Witemere majengo ja ya tauni ya Nyeri ni kuo gukirite ihoru na kiha thutha wa kairitu ka miaka 14 kura na njira iri na kiriga tariki 6 mweri uyu oririe karatanyitwo kuingira kirathi kia grade 10 thukuru-ini wa Mubi kaunti-ini ya Murang'a. Jane Wanjikũ gaka korite ni gacucu gakwa korire mweri 6 tumite gwa githomo turi nyumba uguo gakithiga gakiuma gagithie cukuru aretetwo Mubi Murang'a. Jane Wanjikũ Macharia uria ni cuwe wa Jane Wanjikũ augite ararerete mwana uyu kuma ari o kiumia kimwe kuma nyina akuona anemia na arakoragwo na kio na muiritu urari na mitugo mirungiriru na ndaramenya ni harahingicanire kuona arakoretwo ahe uteithio wa kuingira thekondarĩ. Nyina akuire kare kanini ndaumire nake hodi uria mundu tondu nyina ari murwaru ni anyuaga yani anyuagwo thakame ni amemia ari nayo riu ndangĩhotia kuongithia mwana ona ndangĩhotia gwikana mwana tondu ari akinyite kurwara muno atigwo ari wa kiumia kimwe ri akikura akineneha onyendagia hau nja tondu nyendagiria nja cukuru ni mwega piu ona kire wenda mbere muthuri uyu ahona piu nigetha athie ngacaria uteithio ndamwiraga wauma cukuru ri ndugacererwo ukiorore guka. Kiria Wanjikũ atigitwo na kio riu ni maithori o muthenya kuona kiria gitigitwo kiririkano no nguona iratu iria arekagira kuria auritie uria wothe ungikorwo na Jane amurekererie kuona niwe mwihoko wao. Ngai atume Jane areke Ngai mwathani ndungiundra Jane kuria ari ndungiruta Jane aria aithetwo ni ngoma mwathani ucokerie mwana uyu Ngai wonire mundu agithie na Jane yuathani Ngai ithe ndurigiteina andu ithagwo itho Ngai uri wa itho Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri njĩta Theuri wa Mbogo.